Kocha wa timu ya bũrũri ya Nyarari ya mũbira wa magũrũ Harambee Starlets niwe David Ouma nĩanĩrĩire timu ya athaki arĩa makanyita itemi thĩinĩ wa ngucanio yao na Nyarari cia Black Queens kuma Ghana tarĩki 4 mweri wa 10. Timu ĩno ĩkuruhanĩtie athaki kĩhĩri kuma timu ĩrĩa yahotire Marawi na bao 5-3 thĩinĩ wa ngucanio ya mũthiũrũrũkano wa mbere, gũkũ Kocha Ouma akĩhe mĩeke athaki erũ Hanabithe, Elizabeth Katungwa, Monica Ndato na Fiona Awino timu-inĩ ĩno. Mwaka mũthiru Starlets makorirwo makiuma kabati ya bao 1-1 na Black Queens kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, na mwĩhoko wa Nyarari ici nĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega ngucanio-inĩ ici cierĩ cia gwetha tigiti wa Olympics mwaka ũkĩte. Na ligi-inĩ ya gabira ya gũkũ bũrũri-inĩ ya KPL, imwana cia Kakamega Homeboyz nĩcio itongoretie ligi ĩno na pointi 7 thutha wao kũriha imwana cia Kariobangi Sharks na bao 3-0 ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kakamega. Nao AFC Leopards maregwetera ũhotani wao wa mbere ligi-inĩ ĩno thutha wao kwandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na Wazito FC, bao ĩrĩa ĩrabungirwo ndagĩka-inĩ cia mũthia.